Ndakunyita ugeni uri ngi mwiroreri wa tabarira twendete ya menya kihoto giaku umuthi turenjera kihoto kia mwĩkũĩrwo ona ikirio ngono na turahota gutahukirwo wega nici tugiteithiririo ni wakiri Purity na ni ngatho muno ni gutugenera na umuthi twina retired judge Robert Mutitu na tutanathumura judge ni ukugwetete igwetetwo misike iyo hau niho tuma ugutwirite kwi mahitia mithemba mwanya mwanya ta tuithiranirie hau aya kuri macio rau macio mahitia macio manini misdemeanor ni maria makoragwo ati no ohwo kioho kia uheo fine kana uheo kioho kia kinya mieri 6 yani ni petty crime johi drunk and disorderly maundu macio nimo monaga kuria no macio mangĩ serious crimes ni maria ungiohwo ati hatire option ya kuheo fine no hi ona twakinya hau ri ni njui no andu angĩ nimoragia wa kuheo fine onake akaheo miaka 3 miaka 1 ukorwo kwandikitwo ku maundu macio mothe makorwo mandikitwo ari ibuku ritagwo penal code na korotio o watho warikia kwandikwo maundu maguo mothe haria muico ndihandikagwo ungihitithia watho uyu ri ungikwo atia gukiri kura kwiritwo fine ni mwana akonta drugs ringi kuhata kwirwo milioni ta 10 na hamwe na kioho na indo cia kuigathie maundu macio mothe ni mandikitwo o watho gutiri watho taina na penal section etagwo haria tukota kurora ni gutumenye ni atia uo jaji ndakuona watho oe ni kurora we oyo principle no ni athondekirwo watho ni parliament uria batire gukorwo agitwira mundu na no gwi kundu onake jaji angirora uguo one watho nduroka wega augonya hanini reke njuge ati tiko konya agonyaga jaji akoragwo na kindu gitagwo discretion na nikio mundu na andu aingi ni njui na ni wega erori mamenye kindu gitagwo wira gwatiriri ni ugwitetera andu aingi mauga ndigwitetera riu hau ine opportunity imwe wate ya goro muno tondu ri jaji ri mwatungana nake guku igoti-ini jaji ndakorwo na statement area wonaga iri kuria ni kwirwo eragwo uria wikite na ndamba kunengerwo statement mbere ya thome otherwise da wituika biased koguo ri jaji tono ni woka hau ri angimenya wina mutimia agikemenya uraiyaga ni undu wake tatimia na ingi muno ringi maiyaga tondu akuga ni mwana wake ni agikire ate ndangirarira gicionaga haria koguo eno kuya ndehutia kanini niguo mwereke ate rucio no rekate no keririra riu jaji nake ri ni abatira nake ukorwo ni party ya society ni party ya andu acio tumete oku muri koguo ri ni tuikuru mathina ta mariku riu agakimenya ni ate agwika ndina kigeri na kigeri ni kiraihu uguo koguo ri agotinirie hanini hanene ki oguo koguo ri ni ubatire gwitetera na nikio hekiritwo hau tikuga ati hakuna mateteo ama maririo kuna mateteo na maririo he mundu ina kiuria he microphone iko aya ekera muthuri uyu njitagwo Daniel Njuguna kuma itura ria Murera andu etagwo Matangi ndi muhunjia kanitha Mountain Glory kiuria giakwa ki haha uguo atwira jaji kuri andu mathia kuria na ni turona tari matuku maria tukinyite ukona ona mwĩkũĩrwo atari aramenya ni atengerire kwi jaji na heo watho kana kwa he kwa rutwo ndagathie gucungucwo ndagathie kunyitwo na ringi we no mwĩkũĩrwo kai hau hathiaga ate to ni atumaga na ringi wakora mundu tani uguo roneka uguo ri ona ingituika ni ndahigutuka na nguku yene ri hatire gutengera kuria thiari rimwe njohetwo jaji ndirenda kurora Purity ni wendoretie maitho no wega muno waithira reke twambe tu distinguish maundu meri oria ciuria igiri gutwirwo na mwĩkũĩrwo wa hiuka igoti-ini na nitwe uguo maundu macio makiri kuo no tureka ni gwitikirie kiwatho mbere ke tuge ni gwitikirie although ni tu discourage aka uhoro ucio wa guthie mbere ndukagirie uthuthurio mbere gutire watho ugiritie uthuthurio gutire watho tocio ngwiciria mundu ahambaga kuhanyuka igoti-ini to ni ukora ni ukuhingirwo ri ugakiuga ugathie mbere ugathie under certificate ya agent ukarecira agent ugakiuga tondu
hihi ndikambe kunyitwo tondu hihi ndikiri murwaru no mwa gukugĩa na reasons maria magĩtũma ndũgagĩtuĩke nĩ ũkũnyitwo na to nginya makorwo me mamai no kĩrĩa tuge atĩ ndũĩ jaji ndamenya kana nĩ mama angĩkiuga rĩkĩa ndũĩ no makokeре kinya medical certificate ya gũkĩngwo nĩ mũrwaru no mũndũ athiaga mbere nĩguo ndakaige gũtuĩka nĩ akũhingĩrwo na nĩ gwĩtĩkĩrie no nawe wathiĩ igoti rĩu ũmenye nduma ũguo tũhũ no mũhaka wĩrwo ũgacoka atĩa tondũ bata wa igoti nĩ ũgacoka atĩa we either waikio thĩinĩ ũngĩrwo nĩ ũkwendwo nĩ jaji angĩgwĩta ndagĩka iria angĩkwenda mũndũ wa prison akũrehaga ndagĩka icio na production order akorwo nĩwe waheo bodi ũbataire gũka mũthenya ũrĩa wĩrĩtwo na ũngĩcererwo nĩ wonaga nĩkĩo ũkorwo kwĩna mũndũ ũrĩa ũkoragwo tarĩ watchman waku kũmenyaga kũrĩa ũrathiĩ nĩkĩ tondũ ũngĩaga gũthiĩ nĩ indo ciake igwĩkata ikũra ũguo kwoguo rĩ right ĩrĩa ĩrĩho nĩ ĩtĩkĩrĩtio to mũhaka ũheo jaji once again nĩ discretion yake kũringana na gũkorwo kwĩrĩ na no mũhaka wĩhĩte ndũkaige gwĩciria atĩ ũgũthiĩ oro ũguo ũnengerwo no mũhaka nawe wĩhĩte ona bodi ĩrĩa tugire harĩa period ya kũgwetete ha madam ona bodi ĩrĩa for instance nĩ indo ciaku irenda gũcunguzwo rĩ no mũhaka mũndũ arehe gĩtũmi kĩiganu andĩke affidavit ehĩte na oke arũgame harĩa auge ũrĩa nguga nĩ ũhoro wa ma mũndũ ũyũ nĩ ndĩramenya nĩ tũreciria nĩ iyĩte mbeca kuma bengi kwoguo nĩ tũheo warrant ya gwĩka atĩa ya gũthiĩ kũmũnyita koguo maũndũ macio maingĩ makorwo marĩ nĩ wĩhĩtĩte na ona thutha ũcio rĩ ona no gũke nake mũndũ ũcio wĩ hau nĩ agũka nake auge ĩhĩ abana mũndũ ũyũ rĩ nĩ aratũhenia na itano ya kĩũria kĩngĩ wakiri Purity nĩ ngwĩyũragia ũhoro wa mũndũ ũyũ Mwĩkũĩrwo tugire onake arĩ ona kĩhoto gĩake na rĩngĩ athiaga akaigwo kũrĩa borithi nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ya Mwĩkũĩrwo police station nĩ thengi wa Ithera hĩndĩ ĩrĩa Mwĩkũĩrwo police station rĩ nĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere wa mbere he ibuku rĩtagwo occurrence book na nĩ rĩoĩkaine nĩ mũingĩ ta OB occurrence book ĩyo nĩ yandĩkagwo itũmi cia gũtũma ũkorwo wĩ thĩinĩ wa borithi thaa icio ũnyitĩtwo na ĩkoragwo nĩ ibuku rĩkoragwo rĩna columns mũgwanja rĩkamba rĩkandĩkwo column ya mbere angĩkorwo nĩwe Mwĩkũĩrwo wa mbere kũnyitwo hĩndĩ ĩyo ĩkandĩkwo ndemwa ĩmwe ĩgacoka ĩkandĩkwo tarĩki iria wanyitwo na ĩkandĩkwo mathaa marĩa ũnyitirwo na rĩu hakandĩkwo particulars maũndũ marĩa matũmire ũnyitwo na hacoka hakandĩkwo remarks icio ciandĩkagwo rĩ kaingĩ mũno ũkoraga nĩ remarks nĩ yasainwo mũthigari ũmwe gũthiĩ na mbere gwĩka investigations na ningĩ wĩ thĩinĩ wa police station ĩyo rĩ he kĩndũ kĩngĩ gĩthiaga na mbere nĩ wĩragwo wandĩke statement na hau noho tũkwendaga kũmenya na tũkauga atĩrĩrĩ na jaji tũkiuga haha Mwĩkũĩrwo nakoragwo na rights nyingĩ bado thĩinĩ wa borithi tondũ ndũngĩandĩkithio statement ĩyo kĩa hinya nĩ wagĩrĩire agĩkorwo wĩna no how uge atĩrĩrĩ ndikwandĩka statement wakiri wakwa atakinyĩte na nĩkĩo wonaga thaa ingĩ ithe mawakiri nĩ tũthiaga kaingĩ mũno police station tuonaga na thaa ingĩ no ũthiĩ ũtukũ ũkaigua mũndũ na anyitwo na gwĩta no gũkĩra na ume toro ũthiĩ gwĩ police station nĩguo ũmenye nĩguo mũndũ ũcio ndagakorwo akĩandĩkithia statement ĩtarĩ ya ma tondũ he thaa ingĩ mũndũ rĩngĩ ũkora complainant ũrĩa ũthire gũthita nĩkĩo ũnyitirwo rĩngĩ ena hinya mũnene mũno na no ũkorwo ena corruption ya kũhota ku-intimidate thigari cihote force kwandĩka ũndũ tarĩ wa ma rĩrĩa wĩna wakiri no wĩre borithi makũrarie nginya wakiri waku agoka wakiri waku nginya oke wakiri wa mũndũ angebata reke tũthũmũre haha mwĩroreri nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya.